Asante sana, makofi. Asante. Nitukwenda kukanda wega muno nitondo wa hura ya dunia cio ona kwiruta na ikinya batakwetia nitutikwana ni Ngai. Asante sana. Nitakinya hau kwenda gwita MCA nigetha oke ageithanie acoke atwetire mweciwa nigetha nake atugeithie na itukena muno aikona tulivu. Thank you very much for honoring my invitation. I'm very happy. Very happy. Thank you very much. Amwechikua ekumerite agegugu na ari service kiria kugutu hende ekumerite no wa ikumerite no tutigekithie
tukĩrĩkia ekuga twageria mũno kũrĩkangia tume mbere nake mwecimiwa nĩ mũndũ wa kũiga irĩko rĩu nĩkĩo twagĩka tũgĩcereirwo hanini niĩ na maũndũ maingĩ ingiuga niĩ wakwa no kũmũcokeria ngatho mũno makĩria nĩ ũrĩa tũrathiĩ tũrutanĩtie wĩra njoke ndĩmwĩre niĩ hakwa niĩ ngĩranĩkanĩre mũno tondũ wa mbere maũndũ marĩa mothe tũreka ma thirikari nĩ nyonaga at least majority ya nĩ mokaga hĩndĩ ĩrĩa twĩna public participation na ndĩ ngũcokeria ngatho mũno makĩria tondũ wa mbere ũtongoria waku nĩũkanĩkanĩtie wĩ ũtongoria wa mwanya mũno makĩria tondũ wa mbere nĩ watũbundithirie gwĩtaga andũ magatũtarĩria maũndũ marĩa mothe mabatara mothe marĩa mangĩenda marĩkia gũtwĩra ũgacoka ũgatwĩta ta MCA nĩguo tũ prioritize na mbeca iria ciĩkuo ĩno njugire tũkinyĩre hau na tũkenaga mũno mũno ningĩ nĩ ũrĩa wa mbere ũtwarĩte rĩtwa rĩa Kĩharũ igũrũ tũkenaga rĩrĩa tũrona mwena president waĩtwo bondia mwene ũrũgame kĩharo gĩothe gĩgakena tũkamenya Kĩharũ nayo nĩ yathiĩ nĩ yahaica igũrũ ũguo nĩ wega mũno tũkĩũria ũkinyĩre hau na tũcoke tuge maũndũ ma maendeleo nĩ njũĩ ndĩndĩ nĩ ekwaria na niĩ nĩ ngenaga tondũ nake ũrĩa tũrĩkanagĩra nake nĩguo ekaga nĩ njũĩ andũ a Kabwe haha rĩrĩa